Maundu maya mandehe ni ati ndĩrenda kwendia mũgũnda ũmwe wa mĩgũnda yakwa. Ate mũgũnda? Ĩni. No wakũra wĩna mũgũnda gũkũ? Kĩũĩ. Gũtirĩ mũgũnda ũrendio gũkũ. Rĩu mami nĩkĩ ũraritũhia maũndũ maya? Ndio ndo nditũhĩtie. Ndakwĩra gũtirĩ mũgũnda ũrendio. Hakuna. Rĩngĩ na rĩngĩ kũngĩhoteka nĩ wega kũgũra plot hakuhĩ na shopping center tondũ cikũraga na iyo. Airwave Properties Limited nĩ tũkũreheire plot cia 50 by 100 Juja Farm, Juja Constituency, Kiambu County. Plot ici handũ hega na hakuhĩ na barabara. Tũcerere Nairobi gorofa ya 3 Long Road Place Kijabe Street na Ruiru Star House gorofa ya 4 kũrigania na Ruiru Main Stage. Airwave Properties Limited, kũndũ nĩ Juja Farm. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ririkana gũtũtigĩra woni waku thĩinĩ wa page itũ ya Facebook, nĩyo reke twaranĩrie, ona kana ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo SMS kũgerera namba 22488 nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩ ũndũ wa ndereti iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa studio. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Benson, tũtanatithia nĩ tũkwarĩtio ũhoro wa ciana. Ciana ciaku ndenda ũtwĩre kana warĩ na ciana hingo ĩyo ũkĩkinyĩrĩrwo nĩ mũtino na makuire ũhoro ũcio na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ndana ciana igĩrĩ. Ũmwe nĩarĩkĩtie form 4, ũcio ũngĩ athiaga form 3. Form 4, kwanza ũcio wa form 4 nĩ waritũhĩirwo tondũ onire ta maica make meka atĩ marekeka. Ndarĩ rĩrĩa akuĩte maica make nĩ marekeka. Tũrĩra wake ta watho agĩthoma na thĩna akĩenderea ũguo. No ũyũ ũngĩ tondũ nĩ athiaga wĩra kĩonake ndonire tarĩ ũritũ mũno. We ndonire tarĩ ũritũ, no warĩ mũnini we wonire tarĩ ũritũ. Ona ni mwenyewe ndonete tarĩ kũgũthwo ndagũthwo kawaida. No hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire ngĩtuĩka atĩ nĩ ndĩrarekwo kũgũrũ na ndingĩhota kwĩrũgamia, ũcio naniĩ ũkĩamba ũkĩnditũhĩra tondũ ndathiĩte thibitarĩ na magũrũ ndacoka itarĩ magũrũ. Ũkĩnditũhĩra mũno. Thengiũ mũno Benson. Njoke kũrĩ mũtumia wa Benson. Ndĩrenda Wanjĩra, ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ciana rĩ, nĩ rĩu nĩoka nĩera ciana, ndũĩ he maũndũ hihi materaga ithe ĩtwo nĩ marakĩona nĩ woka na ũhoro, no rĩu he maũndũ mamwe ciana ciageragĩra ũkona atĩ maũndũ mau mena ũritũ tondũ matirahota kwaranĩria na baba wao ũrĩa we marakwarĩria. Ũhoro ũcio nĩ wakũhutagia kana onawe nĩ wagĩa na ũritũ ta ũcio? Ũndũ ũcio rĩ, mwanake warĩ wĩra rĩ, ndarĩ wĩra atĩ permanent tondũ license yake akorirwo ndĩngĩra matatũ-inĩ, kuguo no gũthiĩ kũhoya tũtiribũ. Kuguo nĩonaga he haritũ tondũ nĩ agĩsapotagwo nĩ baba wao, nake ũyũ mũnini nĩokaga akona maũndũ matarathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ wa mbere niwe kwanja niwe akoragwo endete mũno. Kuguo nĩonaga hena kaũndũ gatigarĩte, no nĩ twakiumanagĩrĩria twĩ nyũmba. Thengiũ mũno. Ciana tugire ũcio rĩ hau thutha nĩgetha njũrie kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo na ngũria kĩũria oro kĩu. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ andũ maragerera gũkũ guo matũũra-inĩ ta rĩu mĩciĩ ĩrĩa ĩna mũndũ ta ũcio tigana rĩu tigana ciana kana mĩciĩ ĩno rĩ ĩna mũndũ hihi wĩna kaũndũ ta kau rĩ ĩtariĩ atĩa? Nĩ maragerera mũtũrĩre mũritũ na mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa mostly ciana cia aciari acio, mũndũ ũtinĩtio kũgũrũ kana kĩga gĩake kĩa mwĩrĩ kĩmwe ndarĩ nakĩo, nĩ marakinya handũ nginya kĩndũ gĩa kũrĩa, okorwo nĩ ta kwaga gĩa kũrĩa, kwaga gũthoma thukuru, rĩngĩ no magakinya handũ maka-adapt, nĩ marathiĩ nginya street boy, marathiĩ rĩu gũthiĩ gwetha gĩa kũrĩa na kũu mataũni-inĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa woni waku. Mbũrũ he mũndũ njũĩ waheaga rũgano rwake, nyina nĩ athiĩte ũguo akarengwo kũgũrũ nĩ ũndũ wa diabetes na makĩenda kũmũtumithĩria kũgũrũ, no rĩu amagiĩte nakũ, amagiaga nakũ, okwarehwo nĩ kũritũ, okwarehwo ndikwenda, okwarehwo rĩu hagĩkinya handũ aya nĩ marambĩrĩria gũtuĩka very frustrated na makaona ta ataramagia intentionally.
Riu tugwika atia tondu totari uguo no nginya hagie mundu kurugama ithenya-ini ugwika atia nigetha we ndugatuike frustrated we urageria kunyitirira uyu wina kaundu kau Jerry andu aya mona nyina ni arengwo kuguru ri kindu kia mbere kiria meciragia horo wakio ni solution no makeira solution e muhuko-ini okay kuguru mundu uyu areira tondu ndaikia guoko muhuko na kuria bengi na kanyamu ri tugutuma na India kana kuria kungi maitu athi areherwo ke ona no tumutore tware kuria athi agathimwo ke kuguru no muti inywe enyewe mwamenya ona inywe mwina thina wa meciria tondu riu ino ni trauma na trauma ino kana uhoro uyu hindi ria wahura family ri hindi ria wahura mundu uria watinio kiga kiu ri wahura andu othe aria mamurigiceirie andu acio ni marenda uteithio nigetha mahote kwamba ku accept ati ni thina wa makora na thina uyu megucuvu atia he mathina mangi matacuvagwo ni mbeca no macuvagwo kwanza mbere ni mundu kwamba guteithika meciria nigetha mamenye mundu uyu aragerera gikiro kiriku ni maundu mariku ni atia tungihota gwika nigetha uhote kunyitirira mundu na njira iria yagiriire tondu tariu guo ni ukoraga ati ni mageragira kindu ke bitterness kingi na gwicokia muno riu ukona ni taragupush away ni urona ndarenda gukuhiririo muno ugwika atia nigetha umukinyire ona hingo iyo riu kimucii tigana kimeciria ri wita ndagitari ta kana kumutwara counseling uguo oigua mboroiga ri andu maroraga o mundu uyu neunika kuguru no ekirwo kuguru kungi no matiroraga atiriri mundu ena mathina mangi maingi muno makirite uguo riu urenda kuga mundu uyu ri ni atuikaga riu nundu wa uhoro ucio aragereire na uria arathie through na kiri ni atuikaga etagwo easily irritable etagwo gwikate ni arakaraga na ihenya tondu hena maundu mangi na akaga kuona atiriri o arari life-ini yake mihango-ini ri ona riu no guo andu mena mihango o guo arahanga no guo kurahangwo no nundu wa gukorwo ikarite hau ri uhoro ucio wa gukorwo ndarona andu aingi marahanga ri yona mutumia tondu ni ageragira uritu munene muno wa muturire tondu ria muthuri aikarira wheelchair teno mutumia acoke oimagare no atumia ni atu story athie arute wira okire kiama oime kiama abe arugame na hau bara na atumia angi mundu ni mundurume utarume ari angi na ni aremenya na thina uri enaguo koguo kindu kiria kiambaga kuingira meciria make mutumia uyu ena matharau maingi muno na ringi mutumia ona ringi hari ari ri ona kuria rutire nona kia kuria araria handu onekana ni egukomberwo meri kana matatu aicoka kuingira nyumba ri agakorwo uyu nake ti kwenda gwake ni kwirora arerora atirire ni nie ndauma gukorwo na ta andu matatu 10 makoragwo bara acoke ekore atiriri nginya thaa 5 aturago hau mucii riu mundu ni agia na ihinda ria kurituirwo na kurigwo andu aya makagia na conflict ni rehaga conflict gatagati kao mariri tona ake oni arakinya handu akanoga akarigwo atiriri riu uikare hau ni nie nyina ni nie baba ni nie muthuri ni nie mutumia ni nie ndiretha na no urenda ngoro ndi haha thaa iria urenda uhoro ucio ni urehaga conflict muno gatagati kao mariri mangigakinya oguo wiguire uga kumenyerana ukamuheaga allowance iyo yatiriri riu niwe mothe maria wekaga niwe ureka maria ngika niwe ureka ciana niwe uracugurikira gukagia na kaundu kau thengio muno wa muratha na tutanacoka kuri we Benson ndenda twambe twarie na mutumia waku hanini njuri atiriri ni hari uteithio wa fatarire na ndwawonire na ni uteithio utari atia reke njuge uteithio ndabataraga hindi wage accident ri ni mundu ni agikiragwo thakame tondu ni ageitite ni akibulidite riu andu atwa mahurira thimu utire mundu wa respondire thimu itwa forcirwo kuria ciana ciakwa thimu uria mukorwo kagithimwa kirwo tondu ni acorete tatu ndangirutwo thakame uyu ungi nake niwe wari munini na niguo aikagira kigerio ni agiukire nake muhe thakame na tugicoka tugikomba mbeca cia ukiongerera thakame gitondu no yake yaringanire na utire mundu ungi atuheire thakame ni agweta uhoro wa hi kufatara uteithio wa kindu ta thakame kana maundu ta ni maundu mariku mangi ni uteithio riku ungi mafataraga ihinda-ini riu maragerera maundu-ini ta mau undu ringi andu mamenye ni ati mundu to ihinda ta riri kiria fataraga muno kuri andu ni kindu twitaga moral support na financial support tugaga ni meciria makurugama nake na kumuteithia tondu andu agitirifu iki nikio mafatarite uteithio muno no reke ngikuhe karugano andu aitu hindi iyo nigo maumagiria ta huyo nginya ara muciaranirwo nao magutigaga hau na ukariganirwo atiriri gutire mundu wiendagira
atä gå gakä rå kore na må tino na å ti må ndå bangaga koguo niä å rä a ingä kå hoya na kå ria andå nä atä rä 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 a må ndå aragererwo å ndå-inä ta å yå reke gå koragwo nä ihinda rä rä a ona korwo ndå na å teithio må nene å ngä må he kamoro support kau gakå muonia atä rä rä ndirä na mbia ingä kå he no no ndutwo thakame ndirä na kä ndå kä ngä ingä kå he no no njå ke tå ikare må ndå toyå kä rä a bataraga må no nä må ndå å gå thiä kå må cerera marangie maririkane å rä a maica matå ra tene no rä u andå aitå hä ndä ä yo å batarä te må no nä guo moraga rä u bamä ä no ä ngä kwä ra kwehererwo biå må tumia ta å rä a gå tigä rwo ona kwä rwo nä wa wamå rogire rä u å rogi umaga kwao nä we wamarogeire mwana nä etindä ke maå ndå macio mothe nä mo må ndå ageragä ra rä rä a wä na ihinda ta rä u thengio muno wa muratha na tutanoka harä we Newton Burudenda tucoke kå rä ageni arä a twinao thä-inä wa studio nä å teithio å rä kå ngä mabataraga na no mahote gå kinyä rä wo nä å teithio å cio kuma matå ra-inä njätagwo RM kuma Narok County nä å ndå ingä hota kuga nä atä andå aya mendaga makonio wendo tondå må ndå å cio kuma ngoro-inä yake nä emenete akona rä u gå tirä kä ndå arekä ra må ndå å cio ndahoyaga hau kabere rä u nä arahoya rä u må ndå å cio nä aremena koguo rä u niä no nyende kuga bamĩrĩ citå ciende andå tacio cimonie wendo onokorwo ndå rä na kanyamå ga kå ruta må huko kå må nengera no wamuonia wendo at least nä akuona bado ndä mwä tä kä rä ku bamĩrĩ-inä thengio muno nä å ndå wa woni waku na ndenda å tå tarä rie na njä ra nguhä Benson å twä re atä rä rä nä å teithio å rä kå wabatarire må no na nä å teithio ona må thä å bataraga må no na hihi å gakora å teithio å cio rä mwe nä å rakinyä rä ka na rä mwe å kaga nä maå ndå marä kå nä å bataraga gå teithä rä rio må no teithio å rä a ndabataraga må no nä hä ndä ä ndarä thibitarä ndaimire na mbirå ndia na mbia å ndå å ngä ndabataraga nä gå thiä tondå ndamenyerete gwä kaga atä gå thiaga rä u theithio ona ta wirå cia teno no må ndå waheire na njä ra na ngoro njega kwä hä ndä ona ndaikaraga nyå mba mwaka nda ndaima nja kona kwä na riå rä u teithio ta å cio nä guo ndendaga thengio muno hau guo muciĩ-inĩ rĩ nĩ ũteithio ũrĩkũ hihi wabataraga kuma kũrĩ ta andũ a itũũra kuma kũrĩ andũ a mũciĩ ona akorwo to mũtumia waku rĩ nĩ ũteithio ũrĩkũ ũngĩ wabataraga kĩndũ kĩa mbere ũteithio warĩ ũrĩa warĩ mũritũ mũno kuona nĩ kasuri wambe wĩmenye we mwenyewe tondũ ũngĩagire gũthiĩ kasuri nĩ ũtarĩrio tondũ rĩu gũkũ nĩ ta gũcenjia mũtũrĩre ndwacenjia mũtũrĩre ũngĩ tondũ nĩ wathiaga na magũrũ na rĩu ndũrathiĩ ĩno nĩ step ĩngĩ warũga na rĩu gũkĩrũga kũndũ ũndũ ũngĩ nĩ ũritũ nĩ ũritũ haha nĩ kasuri wĩrwo haha tiho mũico wa tokorwo nĩho kĩambĩrĩria gĩaku no we ũkĩrwo ũguo ndũrona tarĩ ma ũrona tarĩ mũndũ arakwĩra kĩũndũ ona gĩtangĩhotekeka thengio muno Benson na ndenda twarie na wanjĩra nĩgetha ũtũhe woni waku wa mũthia warĩrie hihi mũciĩ wĩna mũndũ hihi ũrĩruo nĩ kĩũga kana mũndũ ũcenjetie na kĩũndũ ũmarĩrie nĩgetha ũmere kiugo kĩa mũico tondũ we nĩ ũkagereire nĩ ũgereire handũ-inĩ ta hau ingiuga wa mbere mũndũ atige kũririkana ũguo mũndũ ahana onokorwo nĩ kuo Georgia aririkane hau mbere hĩndĩ ĩrĩa mateithanagia nake amuonie wende makĩria na muone hau tiho mũico wake na mwende thengio muno wanjĩra nĩ ũndũ wa woni waku he mũndũ ũngĩ uma na woni wake wa mũthia niĩ no kũũria ingĩũria andũ arĩa mena andũ arĩa onju mũciĩ matige kũmahitha tondũ nĩ nyonete bamĩrĩ cigana ũna o gũkũ o kũrĩa njikaraga Kairi makĩhitha andũ ao niĩ no kũmoria ingĩmoria matige kũhithaga andũ acio makamarutaga nĩguo nginya andũ aya mena ũteithio makamona makahota kũmahe ũteithio wao thengio muno wa mũratha ndenda ũtũrĩkĩrĩrie na kũtwĩra atĩrĩrĩ ũteithio ta rĩu Benson nĩguo nĩ abataraga ũteithio wa counseling na we tondũ wĩ mũtarani rĩ ũteithio umaga na me icagi-inĩ kana nĩ mataũni-inĩ makoragwo kuo tondũ andũ aingĩ matikoragwo moĩ counselors atũraria ũhoro counselors me kũndũ kũingĩ me kũndũ guothe ũngĩũrĩrĩria na mũno mataũni-inĩ kũingĩ nĩ monekaga no na matũũra-inĩ ũngĩũrĩrĩria hihi mahinda maingĩ nĩ ũkuona makansela ona mapasta nĩ kũrĩ makoragwo mekĩte counseling arĩa mapasta marĩa magĩthomaga ndũĩ rĩu tũrĩ na mapasta mĩthemba mĩingĩ arĩa mathomaga nĩ mathomaga na magathoma counseling no ũndũ ũrĩa mũnene ingĩenda kũrĩkĩrĩria naguo nĩ kuga atĩrĩ Benson araria ũhoro wa
maundu maria abataraga hindi yo na ndarari uhoro wa kana no mona tha ici ni no nyende gwiciria no mona tha ici abatarite atiriri andu aria mari aratake ri ni arigagwo atiriri ni gukua makuire na tariu umuthi andu aitu ni tuthinagio ni tukumitie muno roho wa giku tondu andu aria othe metainwo na Benson mari yao mari aratake umuthi uyu mangeigwa ni gukua wa mona mwiganithio biro mahure ya mathiko ngirita 600 na kiumia ni ngauga atiriri andu aitu ni turegane na roho uyu wa gutiga gutungata mundu akua mundu to uyu riu arabatara aratake tha ici no mauge ni twike kiundu kuria mangiko magituona tariu andu matatu ara matura na mundu to uyu moige atiriri ona ni no nyone oguo rucio tutingicokaniriria twikire mundu kaundu ta kau riu ni ngi expect Benson undu to ucio nigu angikorwo agiciriria andu aitu makarugama na mundu to ucio no riu thina witu twenda gutengera mathiko karigwa atiriri tuthiaga gwika atia na ningi tuthiaga gutwara tweganithitie kou na mai ma iNooro na maswag tukigana ngano cia maheni ni tugane cia mari mundu ya hatubatara na magugus na maswag ne thenge muno wa muratha gwiciria ndereti to ya muthenya wa muthenya yakinya muthia no tutikurekeria haha ni kwambiriria ndagika citu cia studio ni ciathira no reke tuthie na mbere na kwaranirie thini wa page ya Facebook nio reke twaranirie na njuge ni thenge muno nundu wa gwitikira guka wa muratha mundu gwitwo Newton Buru na Benson wa ihenya nundu wa gutuhe rugano rwaku na mutumia waku Mire wa Njira na onageni aria othe tuma nao thini wa studio na nginyagia hingo enge Ngai wa muoyo arokurathima. Dimke Sacco tukuheaga loan rwa biashara ni rwa business loan, development loan, asset financing, mkulima loan, fithi na emergency loans. Uhoro makiria tuhurire thimu namba 0710880475 kana 0715557848. Dimke Sacco, your faithful financial partner. Huyo Brenda si wangu. Sijui ulimwokota wapi. Je, Kumbo ataweza kubadilisha kosa lake la awali ama atabaki kujuta? Yaani Linet, unatarajia niende kazini hata kabla sijakula chochote? Dad, mimi nataka hujakula kitu. Sijali, hata mimi niko hivyo hivyo. Majuto ni mchezo wa kuvutia na wenye burudani tele. Sinuli nyama machoma na pisote ya makaa. Sipio ulikula hiyo nyama. Nani? Hasa kile kimfupo nilipenda unita nyama. Unajua dadakana ule wana Karimu. Ama ndo maana unaenda kufua ndo upate nguo ya kusimamia harusi. Mara gani hapo mnaongea? Kwa nini nimefanya nini baba Brenda? Huo mpango wa kumoa mwanangu Linet. Sitaki, sawa? Tazama Majuto kupitia simu yako ya mkononi katika View sasa pekee. Kwani kukopa ni dhambi? Si hata nchi yetu ukopa kutoka kwa World Bank. Kupata app ya View sasa, tuma ujumbe mfupi kwa neno View sasa kwa 40984. Raha Premium Maize Meal niguo mutu uri utongoretie thoko-ini. Wina mucamo mwega na ukahe family yaku hinya na mayo. Mutu wa Raha wina vitamins na minerals, uguo ukagira muno makiria na ugakorwo uri na afya kuri family yaku yothe na makareyanira makenete. Mutu wa Raha uronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10, kilo 45 na kilo 90 duka-ini iria itambulikanite muno Kirinyaga, Embu, Kitui, Nyeri, Nanyuki, Timao, Meru na Maua na supermarkets ta Clean Shelf, Madai, Silent, Shieni na Samrat. Raha Premium Maize Meal. Raha ya familia.
100 there? Maybe you're 1,000 there. But how about you become a millionaire with Shabiki Multi-Bet? Here's how. Get 5 instant bets for just 100 bob and increase your chances of winning over 20 million Kenya shillings. Simply go to your phone's M-Pesa menu. Click Lipa na M-Pesa. Choose Pay Bill. Enter the business number 290063. Enter account number SJM#auto. Enter amount 100. Enter your M-Pesa PIN and send. Remember, the more you play, the more fun you have, the higher your chances of winning Shabiki Millions. Kiri ũrabatara nyama ya ngũrũwe mũno mũno kũgũrũ-inĩ ĩndinangie cubes, gĩtũngũrũ, kitunguu saumu na maguta ma kũruga. Mũtaratara: hiũhia nyũngũ na maguta manini mũno akorwo nĩ ũrahũthĩra nyama ya ngũrũwe ĩtarĩ na ngothi kana maguta. Ĩkĩra nyama ya ngũrũwe ĩndinangie cubes na wanjie na ĩrĩa ĩna ngothi ũcoke ũruge kwa ihinda rĩa ndagĩka ta 2 na mwaki mũingĩ. Wona nyama yanjia kũgĩa na rangi wa brown, ĩkĩra nyama ĩyo ĩngĩ ĩtarĩ na ngothi ũcoke ũreke cigie na rangi wa brown. Ĩkĩra gĩtũngũrũ na kitunguu saumu, kunĩka nyũngũ yaku ũreke nyama ĩhĩe. Ĩbatiĩ kuoya ihinda rĩa ndagĩka ta 10 ũguo. Eheria maguta marĩa megũkorwo maumĩte nyama-inĩ akorwo nĩ maingĩ, ũcoke wĩkĩre cumbĩ na biribiri. Fresh Fry Cooking Oil. It's cholesterol free and it's triple refined. Fresh Fry Cooking Oil. Life is full of flavor. Nĩkĩ we ũrageria kuga? Ndarĩria tondũ ndiranyita ũndũ. Yona ndũrabatara kũmenya.